Rau rape. Niko so krai rere. Si krai si ta go so si a family. Ya lo ali neno yu adu magwate. Amwangi dogo pangela yongo na o fembulu wale. Ai wando le mako mali to heiru. Ni January makro mato arachia na githoma. Na mako mama mbura wanangi wake. Wambia. Ndio kuoka ya. Yo tora twara mbere. Yes. Ninge mini re. Ekora gwito kwa mashani le kole mini bonus na bonus. Le mini bonus yetagwo mini. It's like an advance. Mini ekoro ya uma. Yando makoro mathatha uke. Mara ukageke. Kimondo. Tondo thaici ciringire rona kari. Netianga. Ciringi kwa hira riri na mathagu. Eraji to kombuka. No. You on a delegation so you family you see the most families have that kind of thing. They put together some money here and there, contributions, mashara nagira. Namunonati besa easy, like maintaining the social, maintaining the structural foundation of the social, you know, aspect. Nadu makamenya na. Yeah. Na ikamenya na. Yes, yalosi wakazi menyane. Menyane ite. Kauduka uno yako kera. No no koraga riri. Kwe de maitu agiro kidogo. Magithia special kwa moduria. Kuringana riu na we ikiri yakia ori. Family standards. Yes. Ni mwana modo chwadi. De agiche. Oh timo ikaru oru. Actually na murora kiria murugira ye. Mukona kiria murehire ri. Hasi match. Yes, pelican. Yes. Wakora kinya muteire kitara. And it's okay. It's a thought that that counts. That counts. Now you kora mathiete kumwe. Ndiri mwaria mwaragia. Wa uthai gocio cigano na. Abahudu kalawega. Igia uemoja wakodo. Niro gwita muhunjia muthenya ucio. Maitwa ya rogori. Matimenya transport. Ni uri ari wiigua taru tugwe JCM. Ogithwe igua maine praise. Mwathi magwithietie crescendo makarikira. Igua ko ide twatiriri. Atini etabugate kaigo kamaitha. Ale ide ari tamaitha kamaitha. Ide matia mumenyaga. Maria mugate cia make mumenya. Akuna guka. Moro speed ya iguru. Ore mwe haruruka. Yes. Wakineano kiugo. Riu nake muneani wa kiria gicokanire irio ri. Niyo ko na rugano. Mathimu ya muthenya. Niyo ko na rugano. Ruga Musio ne turite na tukanyura. Cigo citika. Tugatugona tugakena. Soda ne twaheo ofio he mundu tanyuite soda. Na ogera mathithi mandu guku ni akenu. Ona ria matabata ngorofo muthi ni mabata. Yodu ucio turikiria tugicokanagiriria o ta mutugo. Twita family yaku agusu. Na nigwenda kapuiria etu. Wiro ni mwaji hokeire. Kapuiria etunyitite ogeni please. Marugame mokioro ha. Na ria nao marakimenukia. Bisa. Mwikare mwi seba. Tole mwene muhura bisa kuria gutagireire. Kuria kwina fata. Nigeria ni turatorora ifu ni undu wa ciana citu iria ci America. Na nigwenda mbere ndanya mbengeithie jambi. Ako kuria Seattle.
Oni haria. Njira Jambi nitukwendete. We mwana witu. Na wathire gwetha warie. Ni tuonete maundu maria warahurite aciari aku namo. Radio radio uguo nigetha ihii ciake au ciigu. Ni aingi mecia na ithukumaga na itimeciragia. Nundu ucio Jambi ukirathimwo muno. Etwe nuracenjeirie toguo na nyukwa mabati ma nyumba na uramathondekera kiugo na urauga ng'ombe yo yagicenjie here guke ya giredi twi ya ira yaumire githunguri nundu ucio waciairwo wi mwana wa kiraniro na wagwetererwo we bururi ucio wa kuraya ukiamukire kirathimo gia ciari aku turia matataguo na manyukwa gicokio haha giikaro giki itho Ndirangu ni gukwereria na nyina wa Ndirangu ni kwenda na makumba sasa Asi kumwatete nguo na ngundi ona angiuka mugeni ndangimenya niki kiranda kindu tuko tucokaniirie haha magana ni mugutara akuvecerio ciamukire oguo andu a mbica ciamukire oguo cigana mbeca icio cituike cia kurehe maundu mega guku cia kuthira na mathibitari kana ki no mugure kana mumugiririkanaga atia me kuigurite chawa wazo karo ugeto presentation B riu ya in camera yes riu mutari raifu-ini na mutarahurwo mbica mwahoria nyamu iria ya Jambi ni horu ukawandiri wa Ndirangu ni uri sikosi 18.5 macokanagiriria 18,500 no ni tukwenyurite kidogo wahota gutara ole ciena Gacokithio ndukarigo ni ithabu ria thiatia mama guo ri yukwe ni eremiru tutingimutigirie ndauma fea ati ndauma ni akuhetwo tigiti wa bathi ni muruge aurokera tugikinya mungetho haria tugucemanagia ri ndaumonaki ndauma murevio oguo ramuona riu twakimukunyira ciake cia giti o handu hau na please you to understand ti mutugo witu no rimwe ni twikaga maundu tuhumbire ki thoni mundu utuitwo we ni mbica njuru muno angiagwo muci uriku angiagwo guku na aria twoka nao moe twamutiga ki twamutiga muci iyo ni ngiri ya mbere reherire tataguo nake ri bagita mbuci ri yekungaĩire ndacokoha o hau hakwa mwene ndirakwite ndie na mwiri mwega nigetha hote guka ri ndiratumanite twihotwa mau twa matano na ndirari uria ndiratarie yukiona nawe thoguo munini uria iko ahana twathagwo ni digiteta riu he mbeca utegukora ho ni ngwenda ngwire riu ciahuthika na mabata mau mariku na ndikana hi uhoro ucio ugukua atia ngai no tuneirwa ya Fiji ri ni itijeru ndikoto na mwiri mwega ni cenjetie munyuire wa maguta ngiheo uhoro ani ndaigua tafu uyu tukuaga ndaigua gwa kihu akiheherera uria mama guo maguta maria ina ndarona magitukinyia makenji
na to ndiki uhoro wa ngari muno ri no gukunye no gukunyira to ukigukuguceria thimu turi bara ona wahota gwitwo kando ringi tukiuma guku ni no kuhuteria nda kuhuteria tondu na rugongo no mbica njuru maiguite turoka gwaku turacokire ngari ira marengera ki barabara na nduma na ngari yo ya ya kafuiri tutienda muno ekiruga mabara tondu ko itawa ria thiini ndigito ndirona haria thairi ri kuria rugongo ndiragibatara gukwira uria kuhana nona wa masi haria hake ni uhoi riu ni turikinya na nduma no aginya maringio mwena wa kwao nona mau no maguta icere huragwo ciuma 18 kero ukiamukira icio kenda na mwana wako tondu Ngai ni akurathimite ni njio no tugire tuhete guku ni wa 100,000 mirangi no ndikuraga kuangia na ngwihoe please nyeki no ndona guku nderigite kumiona mucii kwa Jamureki kama MP ni twathia kuo ona mitino we kuhanda guku ri ndege ya guku kirega kumiona hindi twatwaritwo ni Mothers Union ni Mombasa ndathie tao ni ngoragwo gaturwa kundu kuriku riu mwana wa nie riu gutwamukira uguo tutarie ni ucoka wicirie horo wa ngari ira ndakuhe horo wake na njoke na guku ni gukwihoya mama guo ndakwira ni eremirwo ri nake mwiri wake ni uremo guthima njohi ndo na he kindu wa mane tane o mucuba wi wothe na mundu wa rugongo no atake offense aiguite ukimucuka ati ni eremirwo no ela gera na 51 gracias llorando sí casi 46%. But again, such is family, and family is beautiful. Vire money dhiro ri. Filemon Idhiro. I think it's a police commissioner to Filemon Abongo. Yes. Filemon Idhiro. Na mundu wa Kenya no amwe Filomena. Ala Filemon. Dhiro. Ni arauga ni aretha wakiri wa raithi. Utaya kumutengeria kie muhuko. Kule araithi. Affordable legal services. Ni mawakina mono makire ikiro. Ni kule metagwo senior counsel, grand mula, tawatya. Fred Gathaiya. Yes. Those are paid to the tunes of hundreds of millions. And kule agiari farori. Mao saidagira agreement. Na affidavit. Provision of oath. And they are also quite important. Now no mawakiri. Ni aretha wakiri. You see, now we have and he wants to be compensated. Yes. Ariho. Aumeta riri. Itura ria kone ko rugongo rwa Kamukabi. Ituru Kamukabi. Kamukabi akuria Kegumo. Yes. Hali ugo rugongo rwa kwa secondary ri. We kundu gwito Ngui kenda.
Ngui kenda. Nwago ngui kenda. Thiro wa ngui kenda. Thiro wa ngui kenda ri. Nĩarokĩte Nairobi gũcerera mbarĩ ciao mena ũndũ. Yes. Na nĩ thikũ ici rĩ kwenda kaũndũ andũ nĩ matendaga kũnyitithania maũndũ ici gũcokanĩrĩria tarũ andũ a family othe rĩ. It's not usually an easy thing. Ti easy tondũ andũ nao nĩ matawanyikire magĩthi kũndũ ngũrani ngũrani. Yes. Mĩethere-inĩ rĩu nĩ ũkoraga acuhĩrĩra ciake event ĩrĩa ĩkuo ĩgacuhĩrĩrwo nĩ tũmaũndũ tũngĩ ĩkanyitithanio tũmaũndũ get together gakĩririkano gĩake. Yes. Tũmaũndũ tũkarehwo hamwe so that they can hit several birds with what? Na birthday ũcũwe. Yes. Rĩu haha birthday rĩ nĩho rĩu thiro wa ngui kenda thĩna wake ũrekire atĩa ũrambĩirie. Arauga gĩthĩna gĩake gĩtire thererwo kĩambĩirie hau birthday-inĩ ĩyo. Nĩ kũrarĩ na birthday yagĩtĩtwo kũrĩ andũ ao gũkũ Membure. Yes. Arĩa maikaraga Membure rĩ nĩ andũ meiguĩte kĩmanda Membure rĩ na magacoka makenda cherehe. Ona ũtuĩka Membure ndakuire nayo no ĩkĩre ikĩro. Ona no ĩrĩ annex. Ĩrĩ annex. Kwĩ Membure mathanjĩ-inĩ. Na meini. Kwĩ Membure mathitima-inĩ. Unaribu. Kwĩ reri-inĩ. No guothe nĩ Membure. Aranyoria na ũhoro wao nĩ oru mũno. No manjethe bypass. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu pavilion. Aikaria kũu nĩ moĩ na ndĩra wana nauo. Ona ũkĩingĩrĩra mwana ũcio wambaga kũhĩtũka pavilion. Ona kũu ũkoria mũndũ atĩrĩ ndĩrona kĩingo kĩandĩkĩtwo pavilion. We ũka. Ũka tu. Ũka nginya harĩa aramĩrĩria. Thiro wa ngui kenda rĩ marakĩrĩ kwĩ relative wao wĩ warie kũu pavilion. Ũcio nĩ wa kũu tene. Rĩu me function-inĩ rĩ ĩrarĩ o get together an ordinary one. Mayũka kuona mwana ũcio arĩtwo mũciĩ ũrĩkũ? Mwana ũcio arĩtwo kũu. Yes. Ona atumia mayũka nĩ kwenda gwathuria na rũgongo. Magĩthiĩ magathondeka gĩcĩgĩ kĩao. Rĩu rĩ thiro rĩ karahĩnda mũcemani. Rĩu mũndũ ahĩnda mũcemani atukanaga na andũ othe. Nginya nĩ kamam koja we ni wanani ngai hĩndĩ tũrĩkũra nĩ maithĩra wakĩnũthia mũirĩtu ũracuhagia imira mũthenya ũngĩ nĩwe nyũkwa njũkũrire arauga nĩ mĩigũ ĩrarĩ mĩigũ already. Kũragĩtuĩka guys by the way last week ilikuwa birthday ya Sheila. So guys I think we are going to merge these things. Kuna keki tunakata magogora mafamily wona oka keki ithatũ cia maũndũ matatũ ngũrani. Yes. Ũthiro ka ngui kenda karaingĩra rĩu riang-inĩ yake ya birthday na nĩ kahĩndĩte mũcema. Yes. Rĩu kũ karachugwo ũguo wĩtũthuria tũnyuaga mũcema akanjia kũinia njohero kĩũndũ bani nake na mũbuto wĩna ngana ngũ nene nake mũcibi gaceke na iratũ cia ndigi nene. Yes. Akitinda akiuga kũu ekĩrĩrwo under pressure. Mwene birthday agĩũka nĩguo atinie keki rĩ thiro rĩ ũrĩa rĩu agoka anyitĩirwo ũguo thiro karoka ke mbere yake ũguo baby birthday oye
Arekera nginya uiye. Haya ya hoya ngedia mwe susa hapemba. Gangi nayo ri. Yeteire mwene bathie muhure keu. Muhure Maai. Yes. Thiro ri. Karago thiro Maai ndo emwe. On a case of mistaken identity and standing in line. Standing in the line of fire. Stray bullet. Ya Maai ndo. Ejo akugereria ri. Karago thoira ingeige. Rwe mwene bajeri arathiekire na ki? Arathiekire na thiro. Ne karebi. Thiro kangu igera toro ne kĩarĩ gũcokereria mũhuko wa mũbuto ri. Kae kĩroi wa naironi ri. Ndũĩtũkagia Maai. Ona mũbuto ũcio ũkĩanĩkwo wanĩka ũyũga. Ũrĩ ũgarie ũite Maai. Ũngĩria nĩ gũtuo ũgaria ndũmaga. Thiro kangu ikenda kainainĩra hau ri. Karagucia Julai. Karaingĩria Julai. Ndekarakuĩte nguo cia gũcenjia. Athuri a rũgongo matikua nguo cia gũcenjia. Ũgacocire atumia ithuĩ. Ningĩ tũrathiĩ haha membure tũinũke. Ningĩona mũndũ aracenjeria kũ. Nyũmba cia Nairobi nĩguo itirĩ warie. Ũthiĩ ũcenjeria nguo gwa ciana ciaku. Rĩu rũciinĩ nĩgetha muoneke ta macenjia nguo rĩ. Makũnja cati na mũbuto. Ona ti tawe ũronete ira. Acenjia lumbutu. Mbutuku. Na akire. No akora mukane aramukuire tari. Thiro kainainĩra hau. Kainũkire akainainĩra. System yako ĩragucia heho. Tondũ nĩ naguo mumo nĩ ũrũragia. Maĩ maya karahũrirwo ma mbere rĩ. Nĩ maraikĩtio ice cube. Nĩmegũkaumania. Ice cubes. Athori areka jacket. Adafunga ifugo yake igũrũ gĩa shati. Maĩ maraingĩrire nginya mũkonyo. Thiro ĩgucĩrie heho. Thiro nĩ karaingĩririe Julai. Atigũkĩrwara pneumonia. Karĩa ngui kenda. Karahũrwo korio. Andiko. Kwaje. Ndĩna pneumonia gete ndawa. Ndĩna pneumonia rakararia ndawa. Ndĩraigua ndawa. Pneumonia ice cube nĩ njũru. Ndĩrenda kũruta andũ acio nĩ ngũmaruta. No rĩu mathiathĩki ũhoro serious aya gũkũ Nairobi. Tondũ nĩ maraigua rĩu tata wao na hau thutha uga atĩrĩrĩ. Nĩ gwĩtua nyua njohi ndarainaina. Wĩtangua. Wĩtangua. Atigĩrwo mũgũnda. Na mũrũwe nĩ mendaga kwendia mũgũnda wakwa ũrĩa ũhutĩtie rũĩ. Akuĩte rĩu nĩ karetha rĩ. Wakiri Harrison ũyũ ũkaga gũkũ kana Kanzo Mbũrũ wa Macua. Ũmwe wao ũrĩa ũrĩtĩkĩra kuoya cira wa thirũ. Ambe kĩ andũ acio. Ambe orie Maai ndarathitanga. Kĩrathitanga nĩ ice cube.
No mukania arakana kauga he is feigning illness. Ati ara ngathi muni atiga kuinaina. Ni aranene horo. Ena kuinaina kwa display. Niko ndo maingira anda ya makahinda nyamu ino. Na gwe bururi ungiuma we murefi ucoke oguo. Uhundurwo. Tware review aku wa bururi maya mathite na mbere. Yeah. Kùnyua ati nigetha ugikinya rugongo uhaure andu uria wagituikire mundu rich. Yes. Ko ni uthie wi suba. Eko ndo gucokithio. Ni gwe kundu gucokithio guo woka. Utarudi. Yes. Ni kugira ati passport yaku na visa hau. Yes. Ndio kuria gwetagwo Kangoya. Yoko sorry. Mnajua Kangoya. Mnajua nini? Josa Gatumbide. Wakwetu. You need to go back to your country. We cannot really allow this kind of behavior here. But here to do mekuja huku utafuta mialamano. Illegal immigrant. Yes. You know they deserve the right of admission. The customs office. No mawendo gotonye. Mawendo matire modo tonye population ine yao yote. Ucoke na guku no raine igo nginya bye airport. Na ni urumo na kwaja ko deportwo. Ko deportwo ti kwega no deportwo aba huko gakira. Kaigua ndo makia. Ini ni nyonire urukare nyonire ngebe town. Ego no mona aka undu no mwaka ona atauma na wira wa rugongo no arithi. TV kali kuhana na go ti maitho marahenia. Ocio ni ngebe. Ezo dia twekete ukathutha wa miaka 5. Na thie last year. Upe warekire mauso magu kuurerwo. Ludi Kwene. We are kindly requesting you to go back to your country of origin. There are bylaws in this country that we are, have to abide by. And your behavior is unacceptable in this country. This is a civilized economy and an advanced democracy. And you cannot behave like that here. So I don't know whether you do that where you come from, but you can't do that here. So I would just have to cancel your visa. Unajua mkumbwa. Yes, your girl. Okay, things don't work here. They don't work like they're here. They don't work like they're here. Acha kuongea na nguvu. Now, I'm saying you need to go back where you came from. You understand? You hear what I'm saying? You hear what I'm saying, Jeremiah? Jeremiah, Karuither, Washira. You need to go back where you came from. Najua ni kuhoseo nilihoseo. I got a letter from the police saying you caused disturbance, you're dragging, and you're not a good citizen of this country. You gotta go back right where you came from. You heard? Put yourself in my shoes. I ain't gonna do that. The clan played. You see, my coming here was a halabi. It was what? Halabi. Like people pull resources. I even sold livestock. You see, my journey here left home without cows. So if I go back there, even, in my country there is witch doctors. They might actually now, decide to lower me. No, deportation is not good. According to the investigation, you have traffic offenses going up to 28. You have drunk and disorderly. You have you attacked a bartender at Seattle, post 6, and we got reports on that, and it's just unacceptable. You're an immigrant. You're not even a citizen of this country. You're an immigrant. We don't allow that kind of behavior in our country. So you gotta go back where you came from. You're heard.
Geshuka hau. Well, you see, it's not me, my bad. It's Satan. Satan, you see, sometimes control blades. And Satan of our place. Where I come from, Aki, I leave nothing. Well, that's not going to argue your case. It's all decided. You have recommendations from the sheriff. I have recommendations from the new NYPD, the New York Police Department. The county office has recommended that you be deported in your country of origin. We'll make sure that you go all the way to Nairobi. At least let me finish the year. But it's not going to happen, I'm afraid. I can't do that. I'm bound by rules here. I got laws up. I know govern cases like this, and it's not in my position to overturn this. When you did what you did, you should have known there would be consequences on this. So really, Jeremiah, you can either. I can help you, get either. Mkosilias. Na uambiwe waache kuniita Kalodha ni Kaloida. Kalodha is like permission. You know, I think this is even a lenient judgment on you, because under ordinary circumstances you would be facing jail time. You would be doing some time in jail. So deporting you is actually really merciful and considerate of the police department here and the sheriff's department. So you're just gonna have to go back. You say where you come from? My village. Yes, your local village. What's it called? Kaimbaga. Even our chief knows me. Our chief knows me. And you see, if I go back there, my ankles are quarrelsome. They shall not accept me back. So now, please, I beg you, let me stay in US. Tuongee kama wanaume. I'm gonna have to call security on you. We don't seem to be communicating on the same shit. So I'm gonna call that security, and then they just gotta. You see this sheet of paper? This sheet of paper has your charges. Your charges. It's what you did. It's what you did. I didn't do this. You did this. Did you abuse a bartender? I'm reading your paper here. It says that you called the bartender. You called her Funda. And according to translations means you called her a donkey. You're Funda in our place. It's like when you feel you have lacalad, you can say Funda, Well, we didn't take it that way. We consider it our, character assassination on the bride and the psychological effects on her. So basically, we're not going to be able to hold the European and the United States of America, because we're a civil nation. We have the rule of law, and we follow the rules, and we have the Constitution here is very clear. You can't do that. You can't call somebody Funda. Well, see, you can see a Funda. Don't raise your voice on me. Don't raise your voice on me, can you either? There I go.